nĩguo gwatinda barabara-inĩ ya Mwiki gũthiĩ Kasarani, maabitha a borithi makĩng'ethania na ngari cia ũkuu wa mũingĩ arĩa mekũhingĩte na gũthararia mĩhang'o yothe barabara-inĩ ĩno. Mũrũgamano nĩ ĩno, mũndũ ũmwe nĩ akuire thutha wa kũrathwo nĩ maabitha a borithi mũrũrũngano-inĩ ũyũ ũrĩa uma thikũ yakuo ya kerĩ makĩmenereria gũthũka gwa barabara ĩno. Ũndũ ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie biacara ciothe barabara-inĩ ĩno kũrũgama na kũhingwo nĩ mbĩtĩka iria ciuma kuo, gũkũ nginya andũ a boda boda arĩa athii mekũhũthagĩra makĩng'ethanĩrwo nao ona marũgamĩte wĩra-inĩ wao. Sema kweli, hii barabara ni mbaya, watu wa pikipiki wanateseka, magari wanateseka. Hapo unaweza jigonga kama unapa, ukijimis barabara hivi unaweza stoka kama umegongana na pikipiki mwingine. Mwasimu tumechagua akakuja. Akakuja ametengeneza barabara mpaka Mweki, amesema sisi huku wakazua Kasarani pande ya tuko mchagua. Kuna mingi zimetoka Mweki kwenda pande ya Ruai. Hiyo ndio ripoti sisi tulipata yenye alisema. Thengia andũ ga mana ona gũcũngĩrĩria gĩkuna nguraro kũrĩ andũ aingĩ, ngari ici cia ũkui maugĩte matiragũagũa na mũrũrũngano ũyũ no nginya gĩthiĩ na mbere nginyagia mateta mao maiguo. Marũhonge marĩa magĩrĩire gũthondeka nĩ marahũrwo, tondũ arĩa angĩ mareciragia nĩo mangĩathondekire matikuona ngerenwa. Rĩu gũkoneka mama ekũbeba ngerenwa wika. Aca, mwananchi tondũ bara nĩ ĩgũthondekwo na yagĩrĩre, nĩ wagũtuĩka wa gũteithĩka. Mathĩna ma kĩroko mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ gĩa Kasarani Maciga Kuiyũria wĩkinyĩtie nĩguo kũhoreria andũ aya, agunirwo nĩ kũigĩrĩra ndira ciande thutha wa rũrũngania kũmomokera makiuga matirenda kũmuona. Ngĩũria andũ atĩrĩrĩ, ketweterere bara ĩgũthondekwo na yagĩre, tondũ tugaga atĩrĩrĩ, tũtigathũkie ũmũthĩ tondũ nĩ kũrĩ rũciũ, tondũ tũngĩthũkia ũmũthĩ gũtirĩ rũciũ rwa ciana citũ na cia njiarwa iria igoka. Ũndũ ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie hathara nene gũkinyĩria rĩu, ona gũtuĩka maabitha a thirikari gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ maranĩire na ene ngari ici mũthenya wa Jumatatũ, maugĩte no megũthiĩ na mbere nginyagia ndagĩka ya mũico. Kameme TV, njĩtagwo Waithĩra wa Gĩcũhĩ.